Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Charity, karibu sana. Thengio muno. Uhana atia? Ndi mwega muno, ndi muhonoku. Amen. Ndi mwende ni Ngai. Amen. Amen. Karibu sana nigetha turehere kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromurathima na aromwika wega, na Ngai witu aromuhotanira, na Ngai amwike maundu mega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na wega wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu, na utugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Turanyitanira nawe thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network Limited kuria bururi wa USA, na turanyitanira nawe ndi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, ndi thiini wa kigongona-ini kiria twihokeirwo ni Ngai. Ngakwira karibu sana athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria mari bururi-ini ucio wa USA na aria angi tucite nao ndumiriri ino kana uhoro uyu thiini wa thi ino yothe, na aria turanyitanira nao mari mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube. Mwe karibu sana, Ngai amurathime na mwike wega. Andu aria mari bururi-ini ucio wa USA ni ndamugeithia inyuothe o state iria mundu ari, na ndamwira muigue muiganire ni tondu wa Mwathani, na ndamuhoera Ngai amuikarie na mumenyerere o undu umwe na aria turi nao thiini wa channel-ini yakwa ya YouTube na Facebook, na aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Njitagwo Bishop John Githiri na ndiratungata Ngai thurite mehia ngetigira Ngai. Rekei tuhoe. Twagutia muno Ngai wa iguru na twakunenehia ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ni thengio ni tondu wa platform ino utuhete ya Jambo Radio Network Limited aria tunyitanagira nao mari thiini wa bururi wa USA. Ndaria kirathimo iguru ria athuri othe na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, na ndaria kirathimo iguru ria aria othe turi nao mwena-ini wa channel ya YouTube ya John Githiri. Ndaria kirathimo iguru ria aria mari Facebook, ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari mwena-ini wa Theophilus TV. Ni thengio ni gutunyitithaniria mitambo ino Mwathani na gutuhuthiria wira uyu nigetha ndumiriri yaku ikinyiririe andu aingi. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wi iguru muno, ngitheria kigongona giki na ngikiamura. Aria turanyitanira nao ndaria kirathimo iguru riao, aria matuhete chance ino ndaria kirathimo iguru riao, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima muno muno na mwike wega ariu na arithe witu aria turanyitanira nao mwena-ini wa Jambo Radio Network Limited. Turanyitanira nawe nie ndi thiini wa bururi wa Kenya,
na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa matiganĩte, Ngai amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa Joshua 3, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 9, twarie kiugo wanaria, kiugo wanaigua, kiugo wanathikĩrĩria, no tũkĩarie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ngerirĩria gũcĩa hamwe nawe nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũteithia ndagĩka iria Ngai atũhete. Ndĩ thĩinĩ wa Joshua 3 kamũra-inĩ ga 9, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Kamũra-inĩ ga 10, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Perizi na Girigazi na Amori na Jebuzi. Ndungata ya Ngai Joshua ĩkĩarĩria Aisiraeli akĩmera, ũkai, ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩtwo, nĩgetha ũiguithio na weretherwo ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Joshua akĩgũthũkĩra Aisiraeli akĩmerai, ũkai Aisiraeli aya, nĩgetha mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Jehova Ngai witũ atariĩ atĩa? Endaga ũtheru, endaga ũhoro ũrĩa wa ma, nĩendaga wĩhokeku, nĩendaga ũthingu, na nĩendaga mũndũ wĩnyihagia. Joshua akĩmenya nĩ gwĩta Aisiraeli nĩgetha amaiguithie ũhoro wa Ngai wa Isiraeli ũrĩa atariĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ gũgwĩta ngũgwĩta nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ nĩ arenda tũtigane na mĩhianano. Ngai witũ nĩ arenda tume ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ngai witũ nĩ arenda tume ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Ngai witũ nĩ arenda athamaki mamwĩnyihĩrie. Nĩ arenda andũ arĩa marĩ igweta mamwĩnyihĩrie. Nĩ arenda andũ arĩa tongu matige kũrũthĩrĩrio tonga wao, marũthĩrĩrie Ngai ũrĩa we. Ngai witũ nĩ kũmwĩta ndĩramwĩta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩmwĩre nĩ abatarĩte andũ maramũhoya na manaroho. Joshua akĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akiuga, inyuĩ Agirigasi aya ũkai mũigue, inyuĩ Aperizi aya ũkai mũthikĩrĩrie, inyuĩ Ahiti aya ũkai mũigue, nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai wanyu atariĩ na ũrĩa Ngai wanyu ahana. Inyuĩ Aamori aya ũkai mũigue, inyuĩ Ajebuzi aya ũkai mũthikĩrĩrie, mũigue ũrĩa Ngai wanyu ahana na ũrĩa Ngai wanyu atariĩ. Ngai wanyu ndarenda kũringithanio na ngai ingĩ cia thĩ. Ngai witũ ndarenda kũringithanio na ngai cia mĩhianano, tondũ oigĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai we, ũrĩa ũtũũraga muoyo na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ahiti na Ahivi na andũ arĩa metagwo Aperizi ciarĩ ndũrĩrĩ mũgwanja iria ciagomeire Isiraeli, no magomeire Isiraeli nĩ tondũ wa Isiraeli kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ngenda gũkwĩra nĩ ũrĩ na ndũrĩrĩ yaku ĩrĩa twaranaga nayo, na nĩwe giragia ũtungate Ngai ũrĩa we. Nĩ ũrĩ na ndũrĩrĩ yaku ĩrĩa ũkomanagia nayo, nĩ ũrĩ na ndũrĩrĩ yaku ĩrĩa ũikaranagia nayo, na nĩwe giragia ũigue mũgambo wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Joshua nĩ gũtwĩta aratwĩta atĩ ũkai inyuĩ Aisiraeli aya, nĩgetha mweretherwo ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Nake Mũisiraeli nĩ kũrĩ Ngai ĩrĩa egwatĩire, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa egwatĩire, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa etĩkĩtie, no timo Ngai arenda wĩtĩkie. Nĩ wĩtĩkĩtie ngai cia Baali,
nĩwĩtĩkĩtie ngai cia mĩhianano, nĩwĩtĩkĩtie ngai itahihagia na ngai itaragia, nĩwĩtĩkĩtie ngai cia fedha na thahabu. No Joshua mũthenya wa mũthĩ aragwĩta thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai agakwĩra ũkamũ Isiraeli ũyũ nĩgetha ũtarĩrio wega maũndũ marĩa Ngai witũ endaga, maũndũ marĩa Ngai wanyu endaga. Ngai nĩarenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩarenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha, na hekarũ ĩno nĩũmĩanangĩte mũno na njĩra ya kũmĩingĩria maũndũ-inĩ maingĩ ma waganu, na njĩra ya kũhotomia na kũhinyĩrĩria wega wa Ngai ũrĩa ũmbĩte mwĩrĩ ũyũ naguo. Mwĩrĩ ũyũ nduombĩtwo tũre ũmaraya-inĩ, mwĩrĩ ũyũ nduombĩtwo tũre waganu-inĩ, mwĩrĩ ũyũ nduombĩtwo hoyage mĩhianano. Na nĩkĩo rerwo ũka ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ harĩa ũrĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Jehova Ngai waku arenda. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani atĩ ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ũguo nĩguo Ngai witũ arenda, noguo nĩguo Isiraeli marendwo mathikĩrĩrie, noguo nĩguo Isiraeli marendwo metĩkie. Na nĩkĩo Joshua aroigire ũkai ciana cia Isiraeli nĩgetha mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Jehova Ngai witũ ena ũhoro wa gũtwĩra tũtikanacumĩkĩre. Ũguo nĩguo Ngai witũ arenda tũigue. Jehova Ngai witũ ena ũhoro thĩinĩ wa gũcokerithia maathani atĩ ndũkanathananie na ndũkanaiye na ndũkanatungatĩre ngai ĩngĩ tiga we. Ũcio nĩ ũhoro ũrendwo ũigue. No ũhoro ũyũ ũrerwo ũigue nĩguo ũrĩa ũrakũhatĩrĩria mũno, ũkona ta ũtarĩ ũhoro mwega, ũkona ta ũtarĩ ũhoro mũkinyanĩru. No Joshua ndanogire nĩ gwĩta Aisiraeli na kũmera ũkai nĩgetha mũigue ũrĩa Ngai wanyu arenda. Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ mawaganu maitũ, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ ũhoi wa mĩhianano, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ maheni marĩa mahandĩtwo igongona-inĩ, Ngai witũ nĩ airĩtio ngoro nĩ maũndũ ma waganu marĩa twaranaga namo mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũrĩ Ngai iria wĩtĩkĩtie, nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria wĩtĩkĩtie, nĩwe kũrathagĩra na nĩwe ikinyanagĩrio ũhoro ũtũũro-inĩ waku. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũcio ũĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano na ũcio wendete. Ũguo tiguo Ngai witũ arenda. Jehova arenda ũigue wĩ Mũisiraeli atĩ ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiga Ngai we, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya arĩ hamwe nawe, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti arĩ hamwe naniĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra ndũrĩrĩ iria imũgĩtagĩra hinya, ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia. Ngai nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ itũgĩtagĩra hinya twĩ rũgendo-inĩ, Akaanani nĩ matũgĩtagĩra hinya twĩ rũgendo-inĩ. Andũ aya nĩ tũkwĩrirĩria mehere mbere itũ, aya meriragĩria kũruta mĩoyo itũ, aya meriragĩria tũthikĩtwo tũburi-inĩ twehererie ndũrĩrĩ ici, na ithuĩ nĩ tũkũigua mũgambo waku, na nĩ tũkũigua kiugo gĩaku, na nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Perizi na Girigazi na Amori na Jebusi. Mũjebusi ũrĩa mũtwaranĩte nake na ũrĩa wĩ mbere yaku arerirĩria gũkũnina, no waigua uge wa Ngai nĩ egũkwehereria Mũjebusi. We nĩwe mũĩ Mũjebusi ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya. Waigua uge wa Ngai, Mũamori ũrĩa ũkumĩte thutha
nigetha tarurange mwiri waku Ngai niegukwehereria Moamori waigua mugambo wa Ngai na wathikira Ngai agirigathi aria marakugambirira matu-ini aria marakaya mukayo kaigua tare gwairano kamutwe-ini waku Ngai niegukwehereria agirigathi aya waigua uge wa Ngai na wathikira mugambo wa Ngai Ngai uyu niegukwehereria aperizi andu aria moragaga mundu e muoyo andu aria matonaga mundu ta hari undu mwega areka andu aria meriragiria gukunina ni tondu wa kiheo giaku Ngai uyu turaga muoyo niegukwehereria aperizi tondu ucio niguo wira wa aperizi aya meriragiria gugutamburanga wi muoyo aya makuorotaga makuona na makoiga ni ukumetekia aperizi aya makwihitagira uturo-ini waku Ngai uyu niegukwehereria wona waigua mugambo wa Ngai na wona wathikira uge wa Ngai wona waigua kiugo kia Ngai ugiathikira na urumia wathani wa Ngai ahithi aya marituhagia rugendo matuaga ni munyitite rugendo hamwe nao no ni muhithi ni muhithi ukurituhagiria rugendo rwa matu-ini ari muthuri waku ari mutumia waku ari jirani yaku ari muciranirwo nao aya marituhagia rugendo rwa guthie njira ya iguru waigua mugambo wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai niegukwehereria andu aya ruo naya makurituhagiria rugendo naya makoragwo mena thina rugendo-ini matuaga mwakura hamwe no mutire hamwe nao wona wetikia Ngai na waigua mugambo wa Ngai na wathikira maathani 10 ma Ngai uyu Ngai ndekuigua thina gukwehereria muhithi uyu Ngai witu niegukwehereria ndurire niwe twaranite nawe muthenya no tuko igikunyuaga thakame riria uikarite thi riria ukomete riria unogete muhiti uyu twaranaga nawe nigetha kunywe thigino yaku nigetha kunywe thakame yaku uyu Ngai niegukwehereria muhiti waigua mugambo wa Ngai uyu twaranaga nawe muthenya no tuko no tibi akoragwo na bata nawe ni thigino yaku akoragwo na bata nayo ni thakame yaku akoragwo na bata nayo muhiti uyu Ngai niegukwehereria wona waigua mugambo wa Ngai na wathikiriria kiugo kia Ngai giki Joshua reirie ciana cia Isiraeli akimera kai Aisiraeli aya muigua ria Ngai wanyu arenda no ria Ngai wanyu atari Akanani ni andu mamwitio ni andu akwitia ni andu agutwarana nawe ni tondu wa pride ni tondu wa ngumo ni tondu wa igweta andu aya mwitio tondu ni andu akiraniro Akanani amatuikire nduriri ni kwaga kuhingia uge wa Ngai ni kwaga kurumirira kirira kia Ngai Ngai uyu ni egukwehereria Akanani aya wona waigua mugambo wa Ngai na waigua kiugo kia Ngai wetekira gwathikira mugambo wa Jehova Ngai niegukwehereria Mũkanani uyu ndurire ici ciothe ciumanite thutha nawe cire ndurire mugwanja ndurire igire goikarite mwena wa motho igire igagoikara mwena wa urio igire igagoikara na thutha ne mwega gutongoria ukona tari utheri no ti utheri no tungoretio ni Mũkanani tondu Mũkanani etuaga utheri no hatiri utheri ni nduma ni atuikite Mũkalidei ni tondu wa kwaga gwathikira kiugo kia Ngai ni gutia Ngai uyu gututongoria ni gutia Ngai uyu gugutongoria we muthuri uyu tondu ni egukwehereria ndurire ici ciothe ni gutia Ngai wa matu-ini Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarurukaga uyu gukwehereria ndurire cia mithemba yothe we mutumia uyu ni Ngai unyitite rugendo hamwe nawe na ni egukwehereria ndurire ici mugwanja we mwanake uyu we muiritu uyu na mwana munyinyi umetwo thutha ni ndurire cia mithemba yothe na ni irakugitira hinya rugendo-ini no ni tondu wa kwaga kuigua mugambo wa Ngai ririkana ni kuri marerireria witiri-ini
ririkana nĩ kũrĩ marerirerio ũkuĩte na nĩ ndũrĩrĩ ciumagarĩte hamwe nawe, ingĩ igakũhingĩrĩria njĩra ndũkae gũkĩra, ingĩ itingĩkũnyita ũgeni matũũra-inĩ macio, ndũkae kũharagania ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo, ndũkae gũũkĩrĩra waganu ũrĩa wĩ matũũra-inĩ, no ndũkaigue thĩna. We nĩwe ũrendwo ũigue mũgambo wa Ngai, wehererio ndũrĩrĩ ici ciothe nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Joshua akĩĩra ciana cia Isiraeli, ũkaina gũkũ mũigue. We nĩwe Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrendwo ũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrenda ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrenda ũtwaranwo nawe nĩ Ngai, no nginya wehererio ndũrĩrĩ wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai, na wetĩkĩra gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa we, na wetĩkĩra gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoria rĩkĩo na gĩtuĩkie ũtheri waku. Ngai nĩ egũkwehereria ndũrĩrĩ. Mũrigo ũrĩa ũkuĩte nĩ ndũrĩrĩ, Ngai nĩ egũkwaũra mũrigo ũcio. Cioho iria wĩ thĩinĩ wacio nĩ ndũrĩrĩ, Ngai nĩ egũkuohora cioho-inĩ icio, nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na nĩ tondũ nĩ wĩrirĩirie Ngai. Mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, menya nĩ ndũrĩrĩ igũthiũrũrũkĩirie. Ngai nĩ egũkũruta thĩna-inĩ ũcio nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo, no nĩ wetĩkĩra ũndũ ũyũ ũmwe, gũka na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kana gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. We mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkũgũmĩire, ũige mbere yaku ta ndũrĩrĩ, no worote na wĩre Ngai njehererio ũndũ ũyũ ũngĩtĩire hinya. We mũthuri ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkũremete, no koretwo wĩ ũtũũro-inĩ waku ta ndũrĩrĩ, worote na wĩre ndũrĩrĩ wĩkweherere. Ruo rũu ũgerete thĩinĩ waruo wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake, ruo rũu ruorote rwĩ ndũrĩrĩ, na wĩre Ngai nĩ ũiguĩte mũgambo wake na nĩ ũiguĩte kiugo gĩake, na nĩ ũkwenda kwehererie ndũrĩrĩ ici nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Nĩ kũrĩ andũ makwenjagĩra marima mũthenya na ũtukũ na magakũigĩra ithukĩ, icio nĩ ndũrĩrĩ. Ngai ũyũ waigua mũgambo wake ndekwĩhĩngĩca na kiugo gĩake, nĩ gũgũkua kĩndayaya, akũrũgie njũĩ-inĩ cia mĩthemba yothe, akũrũgie marima-inĩ ma mĩthemba yothe, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wake, tondũ nĩ ũiguĩte kiugo gĩake. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkuohete, Ngai nĩ egũkũruta mĩrimũ-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ maruo makuohete, Ngai nĩ egũkũruta maruo-inĩ macio, tondũ nĩ mo ndũrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mĩhĩndĩ ĩyo nĩwe kuohete, ĩno tuaga gũthiĩ na mbere ĩgagũcokia na thutha, ĩno wambatagĩra ĩgacoka ĩgakũharũrũkia. Menya nĩ ndũrĩrĩ, na kwĩ Ngai ũrenda ũigue mũgambo wake, ũigue kiugo gĩake, akwehererie ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ aromũririkana akĩmwehereria ndũrĩrĩ. Mũrimũ ũcio wĩ naguo nĩ ndũrĩrĩ, irumi icio wĩ thĩinĩ wacio nĩ ndũrĩrĩ, no waigua mũgambo wa Ngai nĩ ũkuuma irumu-inĩ, nĩ ũkuuma thĩna-inĩ, nĩ ũkuuma mĩrimũ-inĩ, nĩ ũkuuma thĩna-inĩ. Mĩrimũ ĩyo wĩ nayo ya ndĩra nĩ ndũrĩrĩ, Ngai nĩ egũgũtigithũkania naguo. Ndũrĩrĩ ici mũgwanja cikĩrwo nĩ ikweherio mbere ya Isiraeli, tondũ Isiraeli arĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Ririkana nawe wĩ mũndũ mũrathime wa Ngai, nĩ ũkwehererio ndũrĩrĩ. Ciahota gũkorwo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao, ciahota gũkorwo nĩ arĩa mũthiaga kanitha nao, tondũ nĩo mwaganaga nao, nĩo mwĩkaga maũndũ me magigi nao, nĩo mũiyaga indo cia kanitha nao, nĩo mũhenanagia nao. No we nĩwe Mũisiraeli ũrĩa ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrenda ũigue mũgambo wa Ngai, ume waganu-inĩ na ume mehia-inĩ, Ngai atuĩke wa gũkũhingũrĩra njĩra. Nĩ ũngĩkinyĩte kũrĩa ũrathiĩ, no nĩ ũhingĩrĩirio nĩ ndũrĩrĩ tondũ wa kwaga kũigua Ngai na kwaga gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ũngĩkinyĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũhingia maathani 10 ma Ngai, ũgakorwo wĩ raha-inĩ cia thĩ. Ngai ũyũ agakweherera, ũkanyihanyihĩrwo nĩ maũndũ, ũkaraihĩrwo nĩ rũgendo. No waigua mũgambo wa Ngai
we Muisiraeli uyu Ngai ni egukuhuthiria rugendo ni tondu arenda uigue mugambo wake thiini wa ritwa ria Jesu. Twi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV na twi thiini wa kigongona-ini kiria tuhetwo kana gataro-ini karia tuhetwo ni Jambo Radio Network Limited kuria bururi wa America. Uigue mugambo wa Ngai ati ni nduriri igiritio kinye kuria urathii nawe uraga gukinya kuria urathii tondu ni uiguite mugambo wa Ngai no ndurawathikira. Joshua geta Israeli ukai muigue mugambo wa Ngai, ukai muigue kiugo kia Ngai wanyu, ukai mwathikira hinya wa Ngai nigetha mwehererio nduriri. Ni ukwehererio uru wothe wona waigua mugambo wa Ngai na wawathikira. Ni ukwehererio uru wothe wona waigua kiugo kia Ngai. Muthuri uyu mutumia uyu mwanake uyu muiritu uyu na mwana munyinyi waigua mugambo wa Ngai ni ukwehererio nduriri. Ni njui mwitio ni nduriri hariwe, ni njui kwirigwo ni nduriri hariwe. Wona waigua mugambo wa Ngai wenyihia wehererio mwitio ni kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira. Ni ugukinya murimo uria Ngai witu arenda ukinye, ni uguthie haria Ngai witu akwerekeirie. Mandiko thiini wa ibuku ria Roma rikoiga ati ni tondu wa kwihoka Ngai na tondu wa kwigwatira maathani 10 ma Ngai wega uyu no tugi wa Ngai ni ugutumiririo turo-ini mwega, ni ugutumiriria wega-ini muingi, ni ugutumiririo tugi-ini wa Ngai thutha wa twehererio nduriri. Nduriri ni mawaganu maria wi thiini wamo. Nduriri ni andu aria muceraga nao, ni aria muthiaga nao, ni aria mumagaraga nao, mendaga kunyua thakame yaku, mendaga kunina thigino yaku. Ni waya na ni matariirio Ahivi uria mahana, Perisi ni muthemba uriku, Agirigasi ni muthemba uriku, Aamori ni muthemba uriku, Ajebusi ni moikaine ni muthemba uriku, Akanani ni muthemba uriku. We niwe uyarataku uria mahana na matarie nduriri ici na ni ugaga na ng'ania kaeti mwegai twi ndugui no ndimukinyaga kahora. Ni nduriri Ngai witu arenda ukurane nduriri irio twaranite nacio na nicio ikugiria wone muoyo wa tene na tene. Ngai witu murathime ariu na reithe witu. Ngacokia ngatho ni tondu wa mitambo ya Jambo Radio Network Limited na ngari ya kirathimo iguru ria aria mamitongoragia mari thiini wa bururi wa America na ni tondu wa gutuhe platform ino gataru gaka muhete Ngai nige gutumwo na radio we rugame, nige gutumwo na radio we thie na mbere tondu Simeon Peter riria etekeririe Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno aingire gataru-ini gake niguo thamaki cionekire na maturite utuku mugima matagwatitie kindu onaki maraire kuo mahehete nginya matu njuiri hana ime ni tondu ni utuku wothe magandite moko. No riria mamukirire Jesu Kristo muro wa Ngai uria we makieheria unduriri, makieheria unduire, makieheria maundu maria mamenyerete na maria mamenyeretwo ni andu. Unduriri wa thenga wira ni gutherema gutherema. Wona waingiria Jesu gataru-ini gaku ni guthie na mbere. Inyuĩ mwitikirite gutuhe platform tuhunjie kiugo kia Ngai uria we tondu tutigutukania kiugo, tutikuga uria thĩ irenda, tukuga uria Ngai arenda na uria Ngai witu atarie na uria hana. Ni tondu wa gwitikiria mugambo ucio Jambo Radio Network Limited na aria mamitongoragia Ngai amurathime na hingure njira cianyu ciothe na mutikehoke uingi wa andu, mwihokei Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Njitagwo Bishop John Githire na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church na thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai tugakorwo o tukihunjia kiugo kia Ngai tunyitanire na mwari wa ithe witu mwendwa wakwa Reverend Rachel Wangari na aria angi othe Ngai atuhete na aria angi othe Ngai aturathimite nao. Ngai amurathime na mwike wega. Ngwenda kuhoya nawe honoke uri thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network Limited na korwo mutimenyerete uguo poreni sana ni tondu ni wega kuga ihoya ria toba uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo ndetigithukania na nduriri
iria igiragia tumiranie ngoro nawe. Ndatua matua mega na maromu makuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ni ndatigana na mawaganu ma nduriri, ni ndatigana na mehia ma nduriri iria ikugiria nginye kuria unjerekeirie. Ndatua matua mega na maromu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ni ngwanirira thino yothe ni tondu ni wahonokia na ni niretekera kumbura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni thengio ni kuhonokia thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ngai marĩithio matungate na umamenyerere. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, no maririkane naguo Roho wa ũthingu na ũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrutaga andũ a Ngai arogia igũrũ rĩanyu amũthomithie na amũrute maũndũ mothe marĩa mũbataire nĩ kũmenya mawega na ũtugi wa Ngai. Ni ngũhoya nawe tukiuga ameni nĩ tondũ wacio mahonoka. We wĩ gĩtanda-inĩ, we wĩ ruo-inĩ, we wohetwo nĩ ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo. Ume thibitarĩ-inĩ ĩyo, ume mũrimũ-inĩ ũcio, ume gĩtanda-inĩ kĩu. Ngai nĩ tondũ wa thuri aya na atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, aya makomete mĩciĩ nĩ tondũ wa ndwari, ũndũrĩrĩ ũrĩa mohete nĩ ndamatigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya matigũkua nĩ megũtũũra muoyo, aya wega waku nĩ ũkũmaigana. Ndohora arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ, ndohora arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ family altars, arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma ũndũire, ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ-inĩ, mĩrimũ ya kĩmerera ĩrĩa yũragaga andũ akwao mĩciĩ, mĩrimũ ĩno yothe nĩ ndamĩrũgamia na ndamĩerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona igũrũ rĩaku mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, na ndoiga wĩ mũhonu na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio Network Limited, na ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho wa waganu na wa mehia ũrĩa ũngĩgiria rĩndiũ nĩ ethereme. Tũthengerie nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na ngamwĩra nĩ ndĩmwendete mũno, na tũririkanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ndĩrahunjia ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, twĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ citũ cia Theophilus Media Limited, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Theophilus Complex. Ugai ameni, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na no tũgũkĩonana hĩndĩ ĩngĩ. Madam Charity, Ngai akũrathime na ũngeithĩrie andũ acio angĩ othe nĩ tondũ wa Mwathani, na ũngeithĩrie andũ ndĩrona mĩtambo-inĩ, nĩ ndĩrona Margaret Gatua, nĩ ndĩrona Hana Kamau, nĩ ndĩrona Agnes Kimani, na ndĩrona Mĩrĩ Ndirango, othe na Nancy Nyambura arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.